Thirikari ya kaunti ya Mũrang'a nĩyo namba ĩmwe harĩ ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ kũhetũkĩra ũthundũri wa mawĩra na kũgathĩka mĩtambo ya kĩrĩu gũkinyanĩria ũheani wa motungata. Ona kaunti ya Nakuru, Kiambu na Nairobi nĩ icangararĩte riboti-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rũrĩa rũramataga kĩoneki kĩa ũkũria wa bũrũri kĩa Vision mwaka wa 2030. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, kaunti ingĩ ciũrĩtio gũcera Mũrang'a kwĩyonera ũrĩa kaunti ĩno ĩraterebwo nĩgetha onacio ciagĩrie ũheani wa motungata. Thirikari ya kaunti ya Mũrang'a ithiĩte na mbere gũtongoria kaunti ingĩ harĩ kwagĩrithia ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rũrĩa rũramataga kĩoneki kĩa ũkũria wa bũrũri gĩa Vision 2030. Mũrang'a ĩtongoretie kaunti ciothe na gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ 100 harĩ kũmba mĩeke ya mawĩra, kũgathĩka mĩtambo ya kĩrĩu ũheani-inĩ wa motungata kũrĩ mũingĩ, hamwe na ũngania wa kĩgĩna kũhetũkĩra mĩtambo. Actually, his office is full of dashboards. He's able to see where every county vehicle is. He's able to see how much money is being collected every minute, live basis. He's able to see what is happening in all the critical facilities, and it's all on screens. So when you're making a decision as a governor, the data is all in front of you, and it's not you're not hoping, and you're making no assumptions. Through automation, nĩteithĩtie mũno maũndũ ma revenue. That's why thirikari yoyaga milioni 500 mwaka ũmwe. Through automation, nĩtũhotete kwambatia mbeca icio cikauma milioni 500, rĩu tũroya kĩndũ 1.3 billion in a year, na nĩtũrahopa mbeca icio no cikuongerereka. Kaunti ya Mũrang'a ĩrũmĩrĩirwo nĩ kaunti ya Nakuru ĩrĩa ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ 100. Kiambu ĩkarũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 43 harĩ 100. Nayo kaunti ya Gĩthumo arĩ namba 4 na gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ 100. Ndĩmwĩre atĩ Governor Susan Kĩhĩka nĩ arang'ang'ana mũno kũhũthia utendakazi wake kwĩ mwananchi, na nĩkĩo ena revenue collection system ĩrĩa ĩtũteithĩtie kuongerera mũigana wa mbia iria cikoretwo cikĩrogotwo kuma 2.9 billion to 3.6 billion, na o ũrĩa tũrarogota kĩgĩna kĩnene noguo tũrahota kũingĩhia maendeleo kwĩ mwananchi, ciana igathoma. Kaunti ingĩ iria ciĩkĩte wega harĩ kũgiritania mĩtambo ya kĩrĩu ũheani-inĩ wa motungata kũrĩ mũingĩ, hamwe na gũthundũra mawĩra kũrĩ mũingĩ nĩ hamwe na Meru, Nairobi na Machakos. Hamwe na motungata marĩa kaunti iria itongoretie irakinyĩria aikari kũhetũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩ hamwe na ũngania wa magoti, motungata ma ũrĩmi, ũrĩhi wa marũa ma biacara, ũgima wa mwĩrĩ, kũihũria mawĩra gwata ũheani wa kandarathi cia mĩbango ya ũkũria. Thikũ ici ahũri a biacara nĩ mahũthĩirio wĩra mũno nĩ tondũ matiranid gũtinda magĩthiũrũrũka na bahasha thĩinĩ wa maofici, nĩ marahota ku-apply online na makahota gũtrack development plans ciao o kuma each and every stage. Makĩria ya kaunti 23 irĩ thĩ wa gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 harĩ kwagĩrithia ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ, cia irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri igĩtigwo na thutha ona makĩria, kũrĩa ciũrĩtio kwĩrutanĩria na gũthoma na kaunti iria itongoretie. For the 40 counties remaining, please pay a visit to Machakos, Nairobi, Meru, Kisumu, Kiambu, Nakuru and Mũrang'a counties. And the challenge is only one. Copy, that is easy. Edit is where you have to think, nowhere else. Edit to your local circumstances. Then paste. Ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere ta county assembly gũteithĩrĩria county government kũachieve maũndũ marĩa magĩrĩire. Ta rĩu twĩ na ICT policy ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhetũkia na ihenya. Hamwe na kaunti iria itigĩtwo na thutha ũheani-inĩ wa motungata nĩ hamwe na Wajir, Garissa na West Pokot. Kaunti cia Mũrang'a, Kiambu na Nakuru igĩthiĩ na mbere gũcangarara harĩ ũheani wa motungata kũrĩ aikari. Kaunti ingĩ ithiĩte na mbere na gũtigwo na thutha, na rũhonge rwa Vision 2030 rũrĩtie kaunti ici kwĩrutanĩria nĩguo gũtigĩrĩra aikari kaunti-inĩ icio nĩ makinyĩrwo nĩ motungata ũrĩa kwagĩrĩire matarĩ macambicũre. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio mũno Mwangi wa Maina nĩ riboti ĩyo.